History itũ kuma harĩa mũrĩmi twambanagĩrĩria nake mũrĩmi ũtarĩ wathima tĩri andũ angĩ moigaga kinya guka wao ndathimaga tĩri mbembe ciao ithiĩte ikĩnyihaga igoka gĩthemba gĩkĩ marona mbembe gũkũ ta iria nĩ mbĩa no rĩ twaima hau ũguo rĩ nĩ tũthiaga tũgakora mũrĩmi tũkamwĩrethera kĩrĩa twĩkaga wona twamwerethera rĩ arĩa metĩkĩra rĩ tũkamathimĩra tĩri na tũthimaga tĩri tũkamũrutĩra results twĩ mũgũnda o hau o kũu nigetha akorwo na kĩũria twagĩcokia. Niĩ handaga mboco hatirĩ kĩndũ kĩngĩ handaga. Wĩ wĩ mũrĩmi wa mboco? Ndĩ mũrĩmi wa mboco. Rĩu nĩgetha menye nĩkĩ kĩrarĩa haha rĩ nĩ nderire kũmenya nĩkĩ tondũ nĩ nderagwo haha mũhuhu nĩ andũ atĩrĩrĩ no anga nĩ tĩri wĩna thĩna. Rĩu ngĩkĩra kũmenya atĩrĩrĩ nĩ tĩri wĩna thĩna rĩ kana nĩ ni mũrume. Angĩkorwo nĩ kĩrumi watigĩirwo. Tondũ njiguaga he andũ matarĩ guoko kwa ũrĩmi ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthimĩrwo tĩri na ũrĩa ndĩrona thaa ici rĩ ũrĩmi rĩ ti ũhoro wa moko ti ũhoro wa kĩrumi nĩ ũhoro wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩthima tĩri waku kuma na andũ arĩa magĩrĩire maciaro nĩ gũkorwo wĩ namo. Nĩ tũthimaga nitrogen. Twarikana nitrogen nĩyo ĩtũmaga mũmera ũkũre na hinya. Ĩĩ ũgĩe na hinya. Ũgĩe na hinya. Tũgacoka rĩ kĩndũ gĩa gatatũ tũgathima phosphorus. Phosphorus ĩthondekaga mĩri. Mĩri ya tĩri ya mĩmera. Ya mĩmera yakorwo na mĩri mĩingĩ, yakorwo na mĩri mĩraihu, ĩkahota gũkinya irio kũrĩa ci kũrĩa. Kĩndũ gĩa kana tũgathima potassium. Nayo potassium nĩ njega mũno tondũ nĩ waririkana thĩinĩ wa ũkũria wa mũtĩ ũcio nĩyo ĩtũmaga ũkũre. Nĩ ĩmwe ya macronutrient. Na noyo ĩtũmaga kinya mbegũ cihote gwĩka atĩa? Gũtunguha, matunda mahote gũkũra maiganĩire ũrĩa magĩrĩirwo. Nĩ hĩndĩ twahũra cabi tabarĩra ya cama wa ũrĩmi gũkũ nĩkuo tũrĩkũrehagĩra maũndũ mothe maigiĩ ũrĩmi na ũrĩa ũngĩigua cama wa ũrĩmi na tugaga cama wa ũrĩmi nĩ gwĩkĩra mbeca mũhuko. Kĩambĩrĩria kĩa ũrĩmi nĩ tĩri nĩ gũkorwo tĩri no ũgũcine kana ũgũtongie. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkũ mwena wa Thĩka kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmenya maingĩ maigiĩ ũhoro wa tĩri na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra nyũmba ĩno ĩtagwo Claiborne kũrĩa tũracemania na ataaramu matũhe maingĩ maigiĩ ũhoro wa tĩri bata waguo na nĩ atĩa hihi tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka. Ndũgĩtwarĩria angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kũmenya wĩgiĩ ũrĩmi kũgerera namba icio cia hau TV-inĩ yaku tũtũmĩre ndũmĩrĩri ona kana ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia mũingĩ Ithaga TV kũndũ guothe Facebook, Twitter, Instagram guothe tũreĩta Ithaga TV. Ngĩkũnyita ũgeni ngetwo Wahome wa Ndĩritũ njamba ya Warubaga. Jambo. Mzuri mzuri, karibu sana. Kwega biũ. Nĩ kwega. Ĩĩ. Nĩ twamũcerera gũkũ. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Wahome wa Ndĩritũ. Okay. Ndakorwo ndera mwĩroreri ũguo ona ndigwĩciria nĩ ninĩte ndagĩka igĩrĩ. Okay. Ndamera tũingĩre haha thĩinĩ. Ngwĩciria no wega onawe makĩmenye no ũyũ ndoka kuona gũkũ. Nĩ wega mũno. Na niĩ njĩtagwo Bernard Ndung'u na welcome gũkũ gwĩtagwo Fadhili Africa. Fadhili Africa. Fadhili Africa nĩ kũrĩa tũthimaga tĩri na tũkagaidi mũrĩmi nĩgetha one magetha. Thengio mũno nĩ gũtũnyita ũgeni. Niĩ njĩtagwo Wahome wa Ndĩritũ kuma cama wa ũrĩmi kũrĩa Ithaga TV. Okay. Na no wega njũrie Fadhili yambĩrĩirie rĩ? Fadhili yambĩrĩirie mwaka wa 2013. 2013. Ĩĩ. Wow. No wĩra ũyũ wa gũthondeka mĩgũnda twambĩrĩirie wega 2017. Na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra na ikundi nyingĩ na organization nyingĩ iria ihotete gũtũtwara thĩinĩ wa kaunti 35. Nĩ mũthiĩte. Nĩ tũcerete. Mũthiĩ nĩ mũthiĩte. Na niĩ ngakĩmenya handũ hothe hena ũrĩmi no nginya hakorwo he kĩndũ kĩrauma hau mũgũnda. Na nĩkĩo rĩrĩa nyingĩrire ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩngucĩrĩirie nĩ metha ĩno. Ĩ tondũ metha ĩno ndorire ndona he mbembe. Rĩu ona mbembe citiuma thĩna. Nĩ ũrĩa ihana ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wamakia. Tondũ ndarora haha rĩ ici ihana mbembe itha ciĩna kĩrumi kana ikĩrĩtwo nĩ mbĩa. Cigoka ũguo na hena ingĩ ciĩ harĩa nacio ngona iria nĩ njega kona ciuma njũa rĩ ningĩakua gũthiĩ gũcina. Nicio nĩ ingĩtuĩka cia ngara. Rĩu ngũrani ya mbembe ici na iria ndĩrona harĩa nĩ ũrĩkũ? Rĩu rĩ metha ĩno ĩkoragwo ĩkuĩte history itũ. Kuma harĩa mũrĩmi twambanagĩrĩria nake. Mũrĩmi ũtarĩ wathima tĩri, andũ aingĩ moigaga kinya guka wao ndathimaga tĩri. Mbembe ciao ithiĩte ikĩnyihaga igoka gĩthemba gĩkĩ. Marona mbembe gũkũ ta iria nĩ mbĩa. No rĩ twaima hau ũguo rĩ, nĩ tũthiaga tũgakora mũrĩmi. Tũkamwĩrethera kĩrĩa twĩkaga. Wona twamwerethera rĩ, arĩa metĩkĩra rĩ, tũkamathimĩra tĩri. Na tũthimaga tĩri tũkamũrutĩra results twĩ mũgũnda. O hau. O kũu. Nĩgetha akorwo ena kĩũria, tũgagĩcokia. Ũguo hena andũ kwaga gũthima tĩri nĩ ta gũtigĩrwo. Nĩ ta inheritance. Gĩtwĩre atĩrĩrĩ, tondũ mbembe ici ciothe itihanaine. Nĩ process ĩrĩkũ haha ũguo gũthiĩte kana ũtũtware ikinya o ikinya rĩa mbembe iria tũrona haha nĩgetha tũmenye ũrĩa gũthiĩte. Okay. Ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ wona mũrĩmi ũyũ etĩkĩra tũmũthimĩre tĩri rĩ, nĩ tũmũrutagĩra results na tũkamũtarĩria makinya marĩa agũgwĩka. Koguo mũrĩmi ũcio rĩ, nĩ athimĩrwo tĩri, nĩ ambĩrĩria gwĩka. Arĩmi aingĩ matirĩkagia. Mũndũ athiaga step 1, step 2, step 3, ũkona nĩ aremererwo hau gatagatĩ-inĩ. Ũhoro ũgathira. Ũhoro wake ũgathira. Na nĩkĩo onaga magetha make mbembe cigana gĩthemba gĩkĩ. No rĩu rĩ, harĩ na ũngĩ ũikaraga agacitũhũrĩra thimũ. Agatũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndeka kinya step ĩno rĩ, hau hangĩ ngũthiĩ atĩa? Na ũguo ingĩũria. Ĩni. Tũkamũtarĩria wega, agathiĩ ageka. Athiĩ ageka rĩ, mbembe ciake ũkona size yake nĩ yoima haha ũguo, nĩ yongerereka nĩ yaneneha hakinya haha. Ĩgakinya haha. Ona ĩno ti njũru mũno. Haya, mũrĩmi ũyũ angĩkorwo nake nĩ tũrakoretwo tũgĩthiĩ nake rĩ, thĩinĩ wa support ya agronomy rĩ, kana ena agronomist wake rĩ, mbembe ciake rĩ cikoima haha. Nĩwona mbembe ĩyo nĩ iyũrĩtie? Nĩyo nĩ yaihũria. Nĩ njega ona ũkĩmĩrora nĩ mbembe njega ĩno. Na tondũ no magĩcirie tũraria cia ĩtarĩ managĩ. Ngwĩciria nĩ wega mwĩroreri ndũgakĩrigwo kaĩ tũgĩũkire gĩthomo kĩa obici. Gũkũ nĩkuo ũhoro ũrĩ. Kwĩragwo kũgĩa na ũmenyo nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa ũgĩ. Kinyagia hau tũtikwenda kwaria mũno, reke tũthiĩ mũgũnda tũmenye atĩrĩrĩ, we wĩ ta mũrĩmi na nĩ ũrenda kũigua cama wa ũrĩmi, ũngiuma atĩa haha ha kĩrumi o nginya haha ha kũgĩa cama wa ũrĩmi. Tũtware mũgũnda. Nĩ wega mũno. Tũthiĩ. Reke tũkinyũkie. Wow. Ũguo mũgũnda mũceraga mũno. Tũthiaga kinya mũgũnda nĩgetha rĩrĩ, tũgatarĩria mũrĩmi na tũkeyoera sample nĩgetha tũkamenya nĩ twahũthĩra ũtaaramu witũ ũrĩa wagĩrĩirwo. Arĩmi aingĩ moyaga sample, makoya ũrĩa gũtagĩrĩirwo, koguo ũkaenda kũhe mũrĩmi results itarĩ cio. Akwĩrage nĩ wahenirie. Ĩĩ, noguo nĩguo tũtarenda. Mr. Chege. Yes, yes. Karibu sana, tuoka gũcera gũkũ gwaku. Jambo. Jambo. Ndaigua wetwo Mr. Chege. Njĩtagwo Chege. Niĩ na niĩ njĩtagwo Wahome wa Ndĩritũ. Niĩ nyumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩ, kũndũ gwĩtagwo Ithaga TV. Ithaga TV. Na tabarĩra ĩtagwo Cama wa Ũrĩmi. Ndaiga ndehe mũthuri wĩ haha ũguo ĩ, nĩgetha andũ aingĩ mamenye kĩrĩa tũreka gũkũ ũguo. Karibu sana. Thank you. Nĩ tũgũkĩenda ũgĩteithanie na ithuĩ nĩgetha angĩkorwo he kĩũria mũrĩmi hihi ena kĩo, wahota gũkorwo ũkĩmũteithia. Mr. Bernard. Yes. Ndũgĩtũtige na Mr. Chege. Tũrung'e igĩrĩ. Nĩ wega. Nĩ ũkwĩra kĩrĩa gĩothe tũkoretwo tũgĩka nake. Ũkĩroraga kana nĩgetha nyambe nyone mũgũnda kana ũrathiĩ na mbere wega. Ndũgagĩkorwo maũndũ marĩa wamwĩrire eke ndarĩka. Ĩni, na nĩ wega biũ. Ĩni. Nĩ wega. Ũguo ũyũ wothe nĩ ũrĩmi waku ũyũ tũrona gũkũ. Ũyũ wothe ũrona gũkũ nĩ ũrĩmi wakwa. Ĩni. Mũgũnda ũyũ waku nĩ mũthime? Mũgũnda ũyũ nĩ mũthime. Season ĩno ĩrarĩmire rĩ, mũgũnda nĩndĩrathimire tĩri. Season ĩyo. Season ĩno. Ũguo nĩ kuga mbere ĩyo ndũrathimaga? Mbere ĩyo ndirathimaga. Actually ti season ĩno, ndĩrarikana last season ndathimire. Ndathima last season rĩ, ndiekire ũrĩa nderĩtwo. No ndiathimĩte na bathiri. Ndathimĩte na kari. No ndiekire ũrĩa ndekĩte atĩa? Ũrĩa werĩtwo. Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, reke njethane na mũndũ ũngĩthiĩ na niĩ thabarĩ ĩno ĩ, nĩgetha ngĩteithĩke. Tondũ wakĩmenya extension services thikũ ici gũtikĩrĩ. Nĩguo. Rĩu ngĩethana na andũ mangĩka atĩa? Mangĩtwarana. Mangĩtwarana na niĩ ikinya gwa ikinya. Ngĩgĩthiĩ ngĩona bathiri. Ngĩma approach na ngĩmera atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo ũkoretwo wĩ thĩna wakwa. Makĩnjĩra twambĩrĩrie kĩ? Ũthimi-inĩ wa tĩri. Na kuma gũthima gwa tĩri, haha nĩho nginyĩtio nĩ bathiri. Haha. Haha nĩguo nginyĩtio nĩ bathiri. Nĩgetha ũthiĩ wambie gũthimĩrwo tĩri, ona tuge nĩ kari. Nĩ atĩa weciririe kana nĩ gĩcandĩ wainĩtio nĩ mũgũnda kana gwathire atĩa nginya ũkĩona reke nyone kana nĩ tĩri kana gathĩna keha. Kana gathĩna keha. Mũgũnda ũyũ nĩ ũnyonetie nganga mbute. Haha rĩ, haha nĩ ingĩatera muoyo. Aya. Ĩĩ mũgũnda-inĩ ũyũ. Na ici nĩ ĩka cigana? Ici nĩ ĩka 5. Ici nĩ ĩka 5. Haha ndiragethaga kĩndũ. We. Hatirĩ kĩndũ ndĩragethaga haha. Atĩa ĩka 5? Ĩka 5 ndĩragethaga kiro 130. Ĩyo nĩ ngũnia ĩmwe ya 90. Icio nĩ ngũnia na kiro ĩmwe ya na ngũnia ĩmwe ya 50. We. Na ka 50. Icio nĩcio ndĩraruta ĩka 5. Harĩa bataire gũkorwo ngĩruta ngũnia kuma 50 cia mboco. Niĩ handaga mboco, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ handaga. We wĩ mũrĩmi wa mboco. Ndĩ mũrĩmi wa mboco. Rĩu nĩgetha menye nĩkĩ kĩrarĩa haha rĩ, nĩ nderire kũmenya nĩkĩ, tondũ nĩ nderagwo haha mũhuhu nĩ andũ atĩrĩrĩ, no anga nĩ tĩri wĩna thĩna. Rĩu ngĩkĩra kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ tĩri wĩna thĩna rĩ, kana nĩ mũrume. Angĩkorwo nĩ kĩrumi watigĩirwo. Tondũ njiguaga he andũ matarĩ guoko kwa ũrĩmi. Ngĩgĩthiĩ ngĩgĩthimĩrwo tĩri. Na ũrĩa ndĩrona thaa ici rĩ, ũrĩmi rĩ, ti ũhoro wa moko, ti ũhoro wa kĩrumi, nĩ ũhoro wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩthima tĩri waku kuma na andũ arĩa magĩrĩire, maciaro nĩ gũkorwo wĩnamo. Ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa wathimĩirwo tĩri o nginyagia mahinda maya, nĩ wonete ngũrani ya maciaro ũtathiĩmĩirwo tĩri na ũthimĩirwo? Ona itagethete mũgũnda ũyũ nĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũgĩa maciaro. Tondũ ona mboco yenyewe nĩ ĩranjĩra nĩ kũnengera maciaro. Tene mboco yakwa ndĩakinyaga haha, he handũ ngũkuonia ũrĩa mboco ciakinyaga na ikahoma. Nĩ kũhoma ciahomaga. Ikarutĩra tũpori tũtatũ twĩna mboco ithatũ. Ũhoro ũgathirĩra hau. Ũkarigwo nĩ wendie kana nĩ ũrĩe. Rĩu ona he hĩndĩ ndatigire mũgũnda ũyũ, andũ a area ĩno nĩo makĩnjĩra aca, kĩo kĩrĩa ũkoragwo nĩ wĩnakĩo, Ngai no agakũririkana. Mũthenya ũmwe. Mũthenya ũmwe, mũthenya wa Ngai no ũgakinya. Gĩkiuga atĩrĩrĩ, Ngai mũthenya wake nĩ wakinyire tondũ nĩ auragia mbura. Akaheana kĩmera kĩega. Niĩ rĩ, nĩ bataire gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ngĩgĩthima tĩri. Kumana na gũthima tĩri rĩ, ndĩna mwĩhoko mũnene mũno na mũgũnda ũyũ, na rĩu nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, matanya makwa mothe marĩa ngoragwo ndĩnamo na ũrĩmi-inĩ, nĩ ngũhota rĩu kuma haha ĩka ici 5, nĩ ngũhota kũrĩma ĩka ingĩ 5. Kĩũria rĩu kĩngĩ ingĩenda kũũria, mũgũnda ũyũ ĩka 5 rĩ, ũhũthĩrĩte mbeca ta cigana? Na tondũ nĩ wauga nĩ ũrona rĩu biũ biũ nĩ ũrona ta he kaũndũ rĩu, hena kaũndũ ndĩreka rĩu haha. Ũrona ta ĩgũgũcokeria baida ĩhana atĩa? Haha so far hũthĩrĩte makĩria ma 250,000 kuma ũthimi wa tĩri nginya harĩa nginyĩte, hũthĩrĩte makĩria 250,000. Na Ngai rĩ, wendi wa Ngai rĩ, tondũ niĩ nĩ njĩkĩte ũrĩa njagĩrĩire rĩ, na ũmenyo ũrĩa Ngai aheanĩte wa science rĩ, nĩ ndaũrehire haha rĩ, Ngai angĩndeithia rĩ, ndikwaga ngiri ciakwa makĩria ma 500,000. Kwa hivyo nĩ ngũcokia mbeca iria ndekĩrĩte haha na ngorwo ndĩna gabaida. Ũguo nĩ ũkũigua cama wa ũrĩmi waku. Bas, nĩ ngũigua cama wa ũrĩmi ũrĩa ndĩraruta haha. Nĩ wagĩthire, ũgĩthimĩrwo tĩri na ũkĩheo mataro marĩa ũtabuatire. Nĩ atĩa werĩtwo wĩke? Niĩ ũrĩa nderĩtwo rĩ, nĩ atĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩ, itambĩte kũrĩma rĩ, nyambe thime tĩri wakwa. Ndathima tĩri rĩ, menye nĩ kĩĩ gĩ tĩri-inĩ ũyũ. Okay? Ũguo nĩ kuga hena indo ikoragwo tĩri-inĩ. Hena indo ikoragwo tĩri-inĩ iria tũtoĩ na ndũngĩrora tĩri ũguo no ũmenye. No mũhaka tĩri wambe ũthimwo. Tĩri wagĩthimwo rĩ, ngĩmenya kĩrĩa gĩ tĩri-inĩ. Ndamenya kĩrĩa gĩ tĩri-inĩ rĩ, kĩahotire kũmenya bataraitha ĩrĩa ngũgũra. Ndigagĩthiĩ kũgũra ningĩ bataraitha ingĩ iria itagĩrĩire. Ngĩkũgũra bataraitha iria ciagĩrĩire na mĩhuko ĩrĩa yagĩrĩire. Tene ũrĩa ndekaga rĩ, nĩ kuoya mbeca, tondũ mbeca ciho ũgathiĩ ũkagũra bataraitha, ũgoka ũgaitĩrĩra mũgũnda. Tondũ wĩ bataraitha igagwo. Bataraitha igagwo mũgũnda. No he ũrĩa yagĩrĩire. Bataraitha ya kũhanda tiyo ya kĩ, tiyo ya gũka gwĩkĩra top dressing. Tondũ bataraitha ya kũhanda rĩ, ũrĩa ndokire kũmenya rĩ, nĩ ya harĩa mĩri-inĩ. Ĩhote kũnengera mũmera ũyũ rĩ, mĩri mĩingĩ ya kũhota kũrĩa irio ciĩkĩ, iria ciĩ tĩri-inĩ. Ũrĩmi-inĩ wa mboco ona ndigwĩciria Kenya thaa ici, tiga arĩmi a mĩciri, ndigwĩciria he arĩmi a mboco ici mekĩraga bataraitha ya top dressing. Tondũ twĩtĩkĩtie itiĩkĩragwo top dressing. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Mũrĩmi wothe wa mboco gũtirĩ mũndũ wĩkĩraga top dressing. Magacitigĩra. Magacitigĩra hau, magacitigĩra Ngai. Tondũ ũguo nĩguo tũkoragwo tũhuana. Gũtigĩra Ngai. No top dressing nĩ ya muhimu mũno ũrĩa ndacokire kũmenya soil testing. Nĩgetha rĩu ũhote gwĩka atĩa? Ũkorwo ũrona mboco ĩno ũrĩa ĩkĩrĩte rĩ, nĩwona ũrĩa ĩgwĩkĩrĩire mĩci ĩno tiyo nĩwona nginya nĩ kũgwa ĩragwa. Na ĩna tũingĩ. Ĩna tũingĩ gũkua. Na nginya nĩ kũgwa ĩragwa rĩu ĩno. Gũciara gũciara ici. Nĩ gũciara gũciara. Nĩgetha hote kuona kĩmera kĩrĩa ndĩratanyĩte rĩ, no mũhaka ndute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũthimi wa tĩri, ngũrĩte bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire, na ngamĩkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩa nĩ ngũmuonia handũ hangĩ, harĩa ndarĩmire ũrĩa kĩ ndarĩmaga tene. Ndiĩkĩrire bataraitha thĩ. Ndambire ngĩhanda, ngĩcoka ngĩũka ngĩka atĩa? Ũgĩkĩra Ngĩthecera bataraitha. Nĩ ũkuona mboco ĩyo ĩna ũtiganu mũnene mũno na ĩno. Tondũ ĩyo ndĩoire, ndiakũrire irio na thĩ. Ũguo nĩ ũrenda kũmenya Tofauti Kana ũrĩa nĩ harĩ ndĩrĩ- ngũrani ũrĩa werĩtwo na ũrĩa ũrĩa njĩkaga. wekaga. Ĩni. Rĩu ngĩgĩkĩra ici rĩ gũkũ kũnene ndekerie bataraitha na thĩ. Aha. Ngĩcoka ngĩũka ngĩhanda. Good. Thank you. Ĩni. Ndũkĩreke tũthiĩ wambie gũtuonia harĩa hatagĩaga. Harĩa hatagĩaga. Harĩa warĩ hakuhĩ gwĩtĩra mũhunjia. Ĩni. Tũkĩmenye kana nĩ hahonokire. Sawa sawa, tũkwambata ũguo. Ũguo. Ĩni. Haya. Ah, sawa sawa. Ona nĩ ugĩte gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Ya gũtirĩ wĩra mũhũthũ. Ehe. Ĩĩ. No mũhaka ũkerutanĩria biũ. Ehe. Ĩĩ. Rĩu haha nĩ ha. Haha nĩ harĩa ngũkwĩraga. Ehe. Haha ndiagethaga mboco. Ona kĩ. Ona kĩ. Ndahandaga mboco ĩta ndiĩ kana nĩ arĩa me gũkũ thĩ ndahandagĩra magacirĩa. Cikarĩo. Igathira. Haha hatiarĩ kĩndũ kĩagĩaga mũgũnda ũyũ. Nĩ ta ĩka ng'ima. Hatirĩ kĩndũ kĩagĩaga haha. Nona? Rĩu niĩ ũthimi wa tĩri nĩ ũndeithĩtie mũno. Kuma wathimirwo rĩu nĩho maciaro maya marathiĩ. Rĩu nĩkuo ũrakĩona maciaro maya. Ah. Nake Ngai agatũhe mbura Mbura njega. njega. Nakĩo kĩmera kĩu kĩngĩ nĩndĩramenya rĩu. Ehe. Gũkũ nĩ gũkwagĩra ningĩ makĩria. Ĩĩ. Nĩ gũkwagĩra ningĩ makĩria tondũ rĩu nĩndamenya thiri Ya ũrĩmi. ya ũrĩmi. Na rĩu he kĩndũ kĩngĩ wanyongerera. Ĩĩ. Cama. Wa ũrĩmi. Kaĩ we mbere ĩyo ũraugaga cama wa ũrĩmi nĩ kĩ? Nĩ maithori. Maithori. Nĩ gũkũ nĩ kũrĩra ndĩrarĩraga. Ĩĩ rĩu. Ĩĩ rĩu rĩ Ĩĩ. ndĩna mwĩhoko. Ehe. Ndũke nguonie handũ haha. Ehe. Wone atĩrĩrĩ. Ehe. Wega wa gũthima tĩri rĩ Ĩĩ. nĩ kĩ? Ehe. Tondũ nĩ ũkuona he karaini ndatigĩte. Ehe. Ndiekĩrire bataraitha. Ehe. Ndiekire ũrĩa tĩri wanjĩrire njĩke. Ĩĩ. Tondũ tĩri ũyũ nĩ tweragwo nĩ ũtwaragĩria. Ehe. No nĩ tũthikagĩria ũrĩa tĩri ũratwĩra. Aca. Haha nĩ ngũkwĩra haha rĩu. Ĩĩ. Nĩgetha wone atĩrĩrĩ. Tofauti ya gwĩka ũrĩa mũtaaramu arakwĩra Ehe. na ũrĩa mũrĩmi eĩraga eke. Ĩĩ. Merirĩria ma ngoro citũ rĩ Ehe. Timo tũbataire gũkorwo tũkĩrĩrĩra mũno. Ehe. Rĩu ta rora mboco ĩno. Ĩno. Nona mboco ĩno? Ehe. Mboco nene wega we. Nona ũrĩa ĩ thaka? Ĩno rĩ. Ĩĩ. Ĩno Nona maciaro macio mothe? Ĩĩ. Ĩyo ĩno ndiagĩaga. Aha. Kĩrĩa ndagĩaga haha rĩ nĩ gaka. Nĩtuo wagĩaga he ĩka ithano. Ta imagine ĩno ĩrakũnengera kamwe, ĩno ĩgakũnengera twĩrĩ. Na kamwe ti Na kega. kamwe ti kega. Ĩno mboco ndĩkũgĩa, ĩno ĩkũgĩa kaboco kamwe. Ĩno nayo ĩgĩe kamwe haha. Ĩno no ngĩkiuga nĩ ageni ũragĩtĩra marũma kĩndũ. He kĩndũ mekũrũma haha. Ĩno ĩngĩ Eh, ũkĩrora rĩ. Nona haha tuona nĩ tũtatũ. Ĩĩ. Rĩu haha nĩ tũkũhoha gũtara kweri. Ici rĩ. Ici nona cingĩhĩte. Ah, gĩkĩ akĩrĩ gĩtheri gĩa bamĩrĩ. Nona eh? Gĩkĩ akĩrĩ kĩ? Nona ici ciothe? Ici ciothe ici. Eh? He nginyu hakuhĩ 30. Gĩtheri gĩa bamĩrĩ ĩmwe ihuti-inĩ rĩmwe. Ĩĩ, ihuti-inĩ rĩmwe. Nĩ mwarĩa na mwahũna. Eh? Rĩu harĩ niĩ ta mũrĩmi. Ĩĩ. Bata wa tĩri gũthimĩrwo Ehe. nĩguo ũyũ. Ngeherio haha, Ũkarehwo haha. ngarehwo haha. Nĩ gũthamio. Nĩ gũthamio Kuma harĩa nginya haha. kuma ũthĩni-inĩ, ũkombo Nginya ũtonga-inĩ. rĩu ngarehwo harĩ ũtonga rĩu wa ũrĩmi. Na nĩho cama wa ũrĩmi rĩu ũragĩũkĩra. Ona ona rĩu nĩ Rĩu ũraigua ona ũrugarĩ ndĩraigua ũcio. rĩu thaa ici harĩa thiĩte rĩ. Ĩĩ. Ah. Tiga nĩ kũgetha ũtagethete. Ai, ona tũngĩhĩtũkĩra harĩa kamũkawa tũkĩrĩaga tũkĩrũmanĩra kanyama. Yes. Eh. Rĩu tondũ ũkĩrĩ mũrĩmi. Yes. Harĩ ũndũ ũrĩmi ũgwĩkĩire we tondũ anjĩra wĩra waku nĩ ũrĩmi. Wĩra wakwa nĩ ũrĩmi. Hena ũndũ ũngĩrũgamia wa ũrĩmi uge niĩ na ũrĩmi ũũ nĩguo ũnjĩkĩire. Ciana ciakwa iria ciĩ thukuru rĩ irathomithio nĩ ũrĩmi ũyũ. Maica makwa mothe, maũndũ makwa mothe nĩ ũrĩmi ũrĩmi. ũyũ. Ũguo mũrĩmi no ahote gwĩka maũndũ make ma mũtũrĩre hatarĩ wĩra ũngĩ. Hatarĩ wĩra ũngĩ araruta. Bata nĩ eke atĩa? Maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ambĩrĩrie na gũthimĩrwo tĩri, oke anyitane na ataaramu arĩa mekũmwĩra ũhoro wa ũrĩmi, ndakarĩme ũguo kiundutho, anyitwo guoko nĩ ataaramu, akinyithio ikinyira rĩu rĩngĩ. Na nĩgetha ahote gwĩka atĩa? Gũkorwo atĩ ũrĩmi nĩ ũramũteithia mũtũrĩre-inĩ wake. Thank you mũno. Karibu Thank you sana. Mr. Chege. Thank you too. Reke ngonane na mũndũ ũgwĩtwo Bernard. Yes. Ahe nake ũhoro makĩria tondũ nĩndaigua mwena ũhoro mwega. Bernard nĩ mũndũ wa bata mũno. Ĩĩ. Mũrĩmi wothe ũngĩkorwo wĩna bata wa gũkorwo nĩ atĩ nĩ ararĩma ũrĩa kwagĩrĩire, Ĩĩ. nĩ ethane na Bernard. Ĩhĩ. Ĩĩ. Very good. Ũrĩa Jesu akũraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Ũkombo-inĩ. Niĩ Bernard nĩ Nĩũkũrĩtwo. angũrĩte kuma ũkombo-inĩ wa ũrĩmi. Ehe. Ĩni. Nginya haha. Nginya haha. Thank you mũno. Karibu sana. Na tondũ nĩ wagĩtwĩta igĩkũra rĩ, Ĩĩ. ũkĩgetha ndũgĩtwĩte. Nĩ ngũmwĩta. Ĩĩ my brother, Ĩĩ. tũtingĩaga gũka na gakũnia ta kamwe twĩkĩrĩre ona ithuĩ tũkĩhote gũgĩthiĩ Ĩni, tũkĩrĩaga. ĩni, ĩni. Asante sana. Sawa, sawa. Reke ngonane na Bernard. Sawa, sawa. Anjĩre kana nĩ ũgĩbuatĩte mĩtaratara ĩrĩa akwĩrĩte ũgathĩke. Sawa, sawa. Thank you mũno. Thank you. Haya. Mr. Bernard. Yes, yes. Eh, Karibu, karibu tena. Asante. Eh. Rĩu rĩ Atĩrĩrĩ. Ndona mũirĩtu athaka ndeyũria, mũndũ mũthaka nĩkĩ areka mũgũnda? Rĩu rĩ Nĩ twaria na Chege. Nĩ mwaria na Chege. Na atwĩra nĩ ũmũteithĩtie mũno. Okay. Tondũ nĩ aracinagwo nĩ ini. Ĩĩ. No rĩu kuma muonana nĩwe ũracina ini. Arathaka na ngogoyo ya ũrĩmi. Ĩĩ. Twatinda tũkĩaria ũhoro wa gũthima tĩri. No ũthimi wa tĩri nĩ kĩ? Na ũguo auga nĩwe ũhoro wa technology. Nĩ technology ĩrĩkũ ĩno mũhũthagĩra? Okay. Thĩinĩ wa technology ĩno itũ rĩ, nĩ njerũ na nĩ ĩrĩa digital. Ithuĩ haha ũguo tũthimaga tĩri na njĩra ĩrĩa digital. Tũgathimĩra mũrĩmi mũgũnda-inĩ gwake. Na tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa njĩra ĩno rĩ, twendaga laboratory yume thĩinĩ wa nyũmba iria nene, tũthiĩ nayo kũrĩa mũrĩmi akoragwo, nĩgetha mũrĩmi agĩkorwo ena kĩũria rĩ, tũkamũcokeria twĩ kũu. Aha. Na haha twĩna Lena. Tondũ Lena nĩwe ũoparĩtaga macini ĩno. Aha. Agathima tĩri wona twarĩkia kuoya sample. Tũkona nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa tĩri. Aha. Na tũgacoka tũkahe mũrĩmi recommendation. Ũguo tũrathimĩra o haha na maumĩrĩra no haha. No haha tũgũthimĩra. Ndũgĩtũtware ikinya gwa ikinya. Okay. Tũhũthĩraga macini ĩno ĩtagwo soil scanner. Na soil scanner nĩ technology njerũ thĩinĩ wa Kenya. Ti ngũrũ makĩria ma mĩaka 5. Koguo rĩrĩa tũthiĩte kwĩ mũrĩmi ena technology ĩrĩa very recent. Na nĩ njega mũno tondũ report yumaga haha ũguo. Mũrĩmi gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gweterera ũrĩa aratũire etereire thikũ 20 kana 30. Atũmagĩrwo nginya na posta. Atũmagĩrwo na posta na ndoĩ kinya no angĩũria kĩũria. Haha tũrenda rĩrĩa tuoka twĩ kwĩ mũrĩmi tũgathima tũkona results na mũrĩmi ũcio tũgatiga amenya atĩrĩrĩ nĩkĩ egwĩka egũkinyũkia makinyũkia marĩkũ. Tuoyaga sample mũgũnda twathiĩ mũgũnda na tũkoragwo twĩna ĩno soil auger itũ. Ĩyo ĩtagwo soil auger. Soil auger nĩyo ĩtahagia tĩri na tuoyaga tĩri inji 30. Nona tũgathiĩ haha wona twakinya mũgũnda ũyũ tũkoya sample ĩmwe. Tũkoya sample ĩmwe. Tũkoya sample tũgathecereria ũguo nĩgetha tuoe column ĩyo. Tũrenda kuoya top soil na subsoil. Tũkoya tũingĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Ũguo ti handũ hamwe. Ti handũ hamwe. Tũgatukania wega. Lena akareherwo ha? Haha ũguo. Tũgoka na macini-inĩ ĩno. Macini ĩno ya soil scanner rĩ, kĩndũ kĩa mbere twambaga kũmĩka kĩndũ gĩtagwo calibration. Nona? Na ĩno nĩyo tũmĩtaga calibration cup. Tũkeheria information ĩrĩa yarĩ hau mbere. Na scanner ĩno tũnyitithanagia na thimũ tũkĩhũthĩra Bluetooth. Nona? Na tũkoiga atĩrĩrĩ, technology ĩno rĩ, nĩ ũndũ wa kũnyitithania na Bluetooth rĩ, ĩno nĩyo rĩu brain. Nona software ĩrĩa ĩ haha? Nĩyo hakiri. Cia macini ĩno. Cia macini ĩno. Koguo control ciothe tũgwĩkĩra ha? Thimũ-inĩ. Haha thimũ-inĩ. Tũke tũmĩre twarĩkia calibration, tuoe scanner ĩno, tũigĩrĩre tĩri tĩri-inĩ. Tũmĩre thima. Wona? Tũkaigĩrĩra haha tĩri-inĩ. Tũkamĩra atĩa? Ithime. Ithime. Na haha nĩ tũronio ũrĩa tũgwĩka. Tũgathima rita rĩa mbere, tũgathima rita rĩa kerĩ, tũgathima rita rĩa kaigana? Rĩa gatatũ. Nĩgetha tũhakikishe results iria tũrahe mũrĩmi rĩ, nĩ riboti njega. Njega. Kumania hau ũguo, tũcokaga tũgatũma riboti ĩno thĩinĩ wa database itũ. Ĩgatũrutĩra riboti itũ ĩrĩa ĩgũka haha thimũ-inĩ. Na yakinya haha thimũ-inĩ rĩ, nĩ tũkũhota gũtũmĩra mũrĩmi witũ twĩ mũgũnda results ciake cia mũgũnda. Wow. Wow. Rĩu ici nĩcio results kana maya nĩmo maumĩrĩra ma mũgũnda ũyũ. Ma mũgũnda ũyũ. Ũrĩa mwĩkĩire Chege. Exactly. Wow. Na nona rĩu haha thĩinĩ wa maumĩrĩra maya, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tĩri wa Chege rĩ, he indo iria critical cia gũkorwo ciĩho thĩinĩ wa ũrĩmi. Kĩndũ kĩa mbere tugaga nĩ ũrũrũ wa tĩri. Nĩyo na gĩthũngũ twĩtaga soil pH. Soil pH. Very critical. Ta rĩu wona harĩa ũguo Chege ekũmuonetie atagethaga kĩndũ. Harĩa ha kĩrumi. Harĩa ha kĩrumi. Handũ hau ũguo Chege ndekĩrire ndahotire kũhũrana na pH. Na nĩ twamwĩrĩte ndakahũrane na kĩ? Na Na pH. Kũrĩa kũngĩ ahũranie na pH rĩ, magetha make nĩ mega. Ũrũrũ rĩ, tũnyihagia na riboti-inĩ ĩno itũ ĩho, tũnyihagia kana tũhũranaga naguo na gwĩkĩra lime. Na gĩthũngũ ĩtagwo calcium carbonate. No nĩ ũrona mũgũnda ũitĩtwo nyamũ ya white. Nyamũ ĩyo ya white ĩitagwo mũgũnda ĩkoragwo ya kũhũrana na ũrũrũ wa atĩ wa tĩri. Na nĩ ĩgiragia mũmera ũhote kũrĩa irio kana nutrients iria ciothe ciĩ tĩri ciĩ tĩri-inĩ. Ũgakorwo we mũrĩmi warutire mbeca ũkĩgũra fertilizer ũgĩkĩra mũgũnda igakoma kũ o kũu o kũu tondũ nĩ ĩgiragia mĩri ĩkũre ũrĩa yagĩrĩire. Kũu nĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ tũthimaga nitrogen. Ndarikana nitrogen nĩyo ĩtũmaga mũmera ũkũre na hinya. Ũgĩe na hinya. Ũgĩe na hinya. Tũgacoka rĩ kĩndũ gĩa gatatũ tũgathima phosphorus. Phosphorus ĩthondekaga mĩri. Mĩri ya tĩri ya mĩmera. Ya mĩmera yakorwo na mĩri mĩingĩ, yakorwo na mĩri mĩraihu, ĩkahota gũkinyĩra irio kũrĩa ci kũrĩa. Kĩndũ gĩa kana tũgathima potassium. Nayo potassium nĩ njega mũno tondũ nĩwaririkana thĩinĩ wa ũkũria wa mũtĩ ũcio nĩyo ĩtũmaga ũkũre. Nĩ ĩmwe ya macronutrients. Na noyo ĩtũmaga kinya mbegũ cihote gwĩka atĩa? Gũtunguha, matunda mahote gũkũra maiganĩire ũrĩa magĩrĩirwo. Nĩ tũcokaga tũgathima organic matter. Na organic matter nĩ thumu. Na no thumu wothe ũrĩa wĩ tĩri-inĩ. Ũrĩa wĩ tĩri-inĩ na thumu mũhĩu wega biũ. Tondũ andũ aingĩ rĩ mekĩraga mahuti makoiga nĩ thumu mekĩra. No ndĩmeraga thumu wa gũkorwo wĩ mũhĩu wega ũũ atĩ ona ũngĩũhutia ndũrakũnyita guoko kana ndũranunga. Ũcio nĩguo thumu ũrĩa mũhĩu wega. Composted manure. Na ũcio nĩguo ũteithagia atĩ tĩri. Wona twathima indo ici rĩ tũgacoka rĩu tũgakĩhe mũrĩmi moimĩrĩra make. Moimĩrĩra make rĩ tũgacoka tũgathiĩ kinya rĩu rĩngĩ tũkamũteithia kũ understand atĩrĩrĩ akorwo nĩ mboco arakũria rĩ mboco ĩbataraga kĩ nĩgetha indo iria tũramwĩra ĩkĩre rĩ ikorwo irahe mũmero ũrĩkũ ũcio hinya. Tondũ mboco rĩ kĩrĩa ĩbataraga rĩ ti kĩo mbembe ĩbataraga. Nĩwona? Na ti kĩo waru ĩbataraga. Ũgũkora akorwo nĩ nitrogen mboga nĩ ĩkũbatara nyingĩ kũrĩ kĩ? Mboco kana gũkĩra waru. Na hau nĩho tũrenda tũteithĩrĩrie mũrĩmi. Noguo nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa twekire thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Bwana Chege. Mũkĩmwĩra indo iria irabatara angĩkorwo nĩ mboco arahanda nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Na kũringana na riboti yanyu nĩkĩ muonire abataire gwĩka? Rĩu rĩ mũgũnda ũyũ wa Chege rĩ twaũgayanirie maita 8. Tondũ o section yarĩ na mathĩna mayo. Ta rĩu section ĩno ĩ haha ũguo rĩ ĩno yarĩ na pH yarĩ igũrũ mũno. Koguo twahũranaga na pH ĩgĩthiĩ thĩ. Tũgĩcoka tũkĩmũ advise nĩkĩ nĩ fertilizer ĩrĩkũ ekũhanda nayo. Area ĩno. Area ĩno. Tũkĩmũ advise wona yarĩkia kũhanda cioimĩra rĩ nĩ fertilizer ĩrĩkũ egũ top dress nayo. Na nĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya nĩ kĩwango kĩigana. Reke ngũrenge o hanini. Top dress hĩndĩ ĩrĩa ũrera mũrĩmi ũhoro wa top dress nĩ tũramwĩra atĩrĩrĩ mboco nĩyo ima thĩ. Wona yakinya handũ haha ũguo rĩ nĩkĩ ekuongerera tĩri-inĩ wake nĩgetha ĩhote gũkũra na hinya. Na hinya. Tondũ nĩ tũmũheaga kĩwango kĩrĩa ũkũhanda nakĩo kĩrĩa ũgwĩkĩra rĩrĩa mboco ĩyo ĩrakũra kana ũgwĩkĩra rita rĩmwe kana ũgwĩkĩra maita maigana merĩ kũringana na mũmera ũcio ũtĩkaga ihinda rĩigana atĩa gũkũra. Area ĩyo ĩngĩ nayo? Area ĩngĩ nayo rĩ yarĩ area ĩrĩa yarĩ mwena ũrĩa. Area ĩrĩa yarĩ nayo ndĩarĩ na phosphorus kona ĩrĩa. In fact mboco cia mwena ũrĩa rĩ nacio rĩ itiaraihaga. Ciaregagĩra thĩ. Ciaregagĩra thĩ. Gakaruta mahũa gena tũnyamũ tũnini mũno. Ũguo nĩ mau nĩ maũndũ ma phosphorus. Mau nĩ ma phosphorus tondũ gatirĩ na mĩri gatirĩ na kanua. Tugaga mĩri nĩyo kanua. Ndĩrahota kũrĩa wega nĩgetha ĩhote gũkĩra na kĩ? Na igũrũ. Koguo o section o section icio 8 rĩ nĩ twahotire kũmũ advise. Na nĩkĩo ũrona mũgũnda ũyũ nĩ mwega makĩria. Chege no akwĩre kana nĩ atwĩra atĩ ũrĩa arona ũmũthĩ arona tarĩ kĩama. Nĩ ũndũ nĩ akorirwo akĩiyũkia mataro marĩa mwamũheire. Ĩni. Mũndũ toguo mũgayanĩtie maita 8. No wĩre mũrĩmi angĩkorwo ndakũhanda ũguo nĩ ta mboco kũndũ guothe kũringana na pH ĩrĩa ĩ haha haha no ahande kĩna harĩa ahande kĩna harĩa kĩna. Rĩu rĩ thĩinĩ wa tekinoronjĩ ĩno itũ rĩ Twendaga gũteithia mũrĩmi tũkamũhe, tugire tũrenda kũmũhe crop specific recommendation. Akorwo nĩ mboco nĩkĩ ĩbataraga. Koguo no tũke ta section ĩno ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ mboco arakũria rĩ, tũmwĩre akorwo nĩ mboco egũkũria gĩkĩ nĩkĩo ekuongerera. Akorwo nĩ waru nĩkĩ ekuongerera. Akorwo nĩ cabbage nĩkĩ ekuongerera. O section ĩrĩkũ? O ĩyo. Ĩno. Nĩgetha one moimĩrĩra marĩa areka. Arenda. Ũguo kĩũria nĩ rĩrĩ, mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthima tĩri thutha wa kahinda kaigana atĩa? Rĩu rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, na ici nĩ statistics cia thirikari ya Kenya. Average ya production thĩinĩ wa Kenya rĩ, ĩ kĩndũ 42 to 43% genetic potential. Atĩ mboco ĩno akorwo ya gũkũhe ngonia 15 rĩ, andũ aingĩ mararuta ngonia 5, ngonia 4. Nona? Ũrĩa njĩraga mũrĩmi wega nĩ atĩrĩrĩ, tũgũkinyũkia tondũ tĩri ũyũ twateire ũnoru waguo kwa ihinda. Tũgũthima rita rĩa mbere, tuone twakwambĩrĩria ha, twakwambĩrĩria wĩna ngonia 4. Tũrenda ũkinyie ngonia cigana? 8. Tũcoke tũthime rĩa kerĩ, ũkinyie ngonia cigana? 12. Tũthime rĩngĩ rĩa gatatũ ũkinyie 15. Tũmenye nĩ wakinya mũico. Rĩu ũrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa mĩaka 2 kana 3 rĩ, no tũcokere gĩthimi kĩu nĩgetha tuone kana tĩri waku nĩ ũcenjetie. Na niĩ nĩ nyonete arĩmi. Nĩ nyonete arĩmi a mbembe, ndikwenda kwamba kwaria wa Chege tondũ wa Chege nĩ twakĩonera twĩ mũgũnda. Ngona atĩ mbembe ndanakinyũkania na arĩmi. Mũndũ ngathiĩ ngakora araruta ngonia 12. Tũgathima rita rĩa mbere, agathiĩ akongerera akinyia ngonia 20 to 24. Tũgathima rĩa kerĩ akinyia 3. Tũgathima rĩa gatatũ akinyia 30 na cigana? 5. Mũndũ ũcio e mbeca-inĩ. Mbere no gũthiĩ arathiĩ akĩiguaga cama ũcio. Waru ndanona tũthiĩte, tũkambĩrĩria ngonia 6, tũgathiĩ 9, tũgathiĩ 12, makinya 15 rĩ, akona nĩ matonga. Igana rĩa 50 rĩ, akona nĩ atonga agatigana na akauga nawe hau hangĩ wĩringie nĩ ndakinya. Hihi ngĩbuata maũndũ marĩa mothe ũnjĩrĩte njĩke, njĩkĩre phosphorus kana maũndũ macio mothe watwĩra, akorwo nĩ ndabuata, no naguo kana maciaro makwa mage kumĩra ũrĩa ngũtanyĩte, hihi thĩna ũngĩ ũngĩkorwo wĩkĩ? Rĩu rĩ, nĩ twĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩma, ithuĩ nĩ tũgũka twĩ experts a gũthimĩra tĩri. No he bata mũno hingo ciothe gũkinyũkania na mũndũ twĩtaga agronomist. Tondũ twĩna mũtaaramu witũ wĩtagwo Kariũki wa Njambi, ũrĩa nake rĩu agũgĩtũkinyũkithia hau hangĩ ha agronomist. Ũcio nĩ mũtaaramu woma, nĩ agũkorwo agĩtũkinyũkithia hau hangĩ. Bwana Bernard, niĩ ndiagĩkena. Asante sana. Ndiũĩ kana wĩna kaũndũ ka mũico ũngĩenda kwĩra mwĩroreri na mũrĩmi ũrĩa ũrakĩenda kũigua cama wa ũrĩmi. Atĩrĩ mũrĩmi, nĩ ingĩenda ũmenyane na tĩri waku. Na ithuĩ twĩ hau nĩ ũndũ wa gũkũnyitĩrĩra twĩ Fadhili Africa, nĩgetha tũgũthimĩre tĩri waku. No ta ũrĩa wona twĩna macini ithiaga kũrĩa arĩmi makoragwo rĩ, no mũtwĩte. Nĩ tũgũka tũmũthimĩre na tũmũteithie. Twĩ hau nĩ ũndũ wanyu. Na wona twarĩkia ũguo rĩ, tũcoke tũnengere agronomist nĩgetha riboti ĩyo nawe rĩ, akinyũkanie nawe kinya wone magetha. Na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya gũtuona rĩ, nĩ namba ya thimũ 0714 80 88 77. Ũndũ wa kerĩ, no ũtuone na njĩra ya email, na no ũtũkinyĩre na info@fadhiliafrica.com. Na ofici itũ ĩkoragwo Thika Town, nyũmba ĩtagwo Claiborne Towers, ĩnyitanĩte na Faulu Bank thĩinĩ wa ngoroba ya kana, rumu namba 4. Nĩ ũgũka hau ũguo, gũtiagaga mũndũ ofici, koguo no ũngĩũka angĩkorwo nĩ ũteithĩtio kuoya sample nĩ mũndũ ũyũ ũrĩa yoyagwo, nĩ ũgũka na sample yaku, tũgũthimĩre na ũinũke na results ciaku. Ũrĩmi nĩ ũthondekaga mbeca. Asante sana. Ũrĩmi nĩ ũthondekaga mbeca. Kĩu nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno atĩ ũrĩmi nĩ ũthondekaga mbeca na cama ũrĩmi nĩ mbeca. Angĩgĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo ũkĩenda tũke mũgũnda-inĩ waku nĩgetha tũthome maingĩ maigiĩ ũhoro wa ũrĩmi waku na tũigue cama wa ũrĩmi waku, twarĩrie kũgerera namba icio ciĩ hau karaviceni-inĩ yaku, kana ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia mũingĩ kũndũ guothe nĩ Ithaga TV, Facebook, Instagram, TikTok, guothe twĩ kũu, gũtirĩ kũndũ ũngĩtwaga, tũrĩmaga nginya kũrĩa TikTok. Thank you mũno Mr. Bernard na nyarari ĩgwĩtwo Lena. Reke tũthiĩ tũgacemanie na agronomist witũ nĩgetha akorwo agĩtũtindĩka hau hangĩ. Asante sana. Mũtikĩendelee na wĩra ũcio mwega mũraruta. Nĩ wega mũno. Reke ngakore mũthuri ũcio e ciugo nyingĩ mũno cia bata. Yes. Yes, yes. Yes, bwana Nderitu. Kwero ate? Tikoru, tikoru. Kwega biũ. Umuthi njerire. Gũceria gũcera. Karibu, karibu. Ndauga njoke nguone. Na itanathiĩ mũno. Nĩ no ngĩkorwo nĩ ngũĩ. No mwĩroreri akonda kũĩ. Ũguo nĩ wega mwambe wambe ũgĩtambũrũkie mwĩroreri akũmenye. Niĩ ngetwo ndagĩtarĩ wa ũrĩmi Kariuki wa Njambi. Maũndũ mothe mekĩka laboratory mũrĩmi enda ũndũ nĩ niĩ onaga. Rĩu karibu sana bwana Nderitu. Thank you. Ndĩ ndagĩtarĩ rĩu ndaigua uma laboratory. Uma laboratory. Na maumĩrĩra nĩ maumĩrĩra ndĩ namo haha. Nĩ matũmĩrwo ndagĩtarĩ. Nĩ matũmĩrwo ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ anyita maumĩrĩra. Ũndũ wa mbere ekaga nĩ ũrĩkũ? Ngiuga ndagĩtarĩ ndĩraiga agronomist. Agronomist nĩ ndagĩtarĩ wa ũrĩmi. Na warĩkia kũreherwo maumĩrĩra maya nĩ tĩri nĩ warĩkia kuoneka ũrĩa ũhana. Wa mbere bata wa gũthima tĩri nĩ atĩ nĩ ekũhũthĩra fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na kĩrĩa ahandĩte. Wa kerĩ nĩ ekũmenya gĩthimi gĩa fertilizer ĩrĩa ekũhũthĩra. Tondũ rĩngĩ no ahũthĩre fertilizer nyingĩ kana nini. No ena maumĩrĩra maya nĩ maramũguide ũkũhũthĩra fertilizer ĩno kana ĩno. Rĩu ũngĩrora he maumĩrĩra maya rĩ, hena handũ arĩtwo ũhoro wa pH. pH, ũrũrũ. Ũrũrũ. Ũrũrũ wake rĩ ũkoneka wĩ thĩ. Nĩ wanyita? He kĩrĩa tũmũtaraga okorwo wĩ thĩ rĩ kana wĩ igũrũ rĩ, he nyamũ tũhũthagĩra ĩtagwo lime. Lime ũitagĩrĩria tĩri-inĩ ĩka neutralize ũrũrũ ũcio wa tĩri. Rĩu ndĩhotaga kũ affect kĩrĩa. Okorwo nĩ phosphorus rĩ, phosphorus mũno thĩinĩ wa fertilizer ĩteithagia mĩri. Na mostly ĩhandanagĩrio na kĩrĩa na mĩmera. Rĩu nĩ tũmũtaraga okorwo ta rĩu tĩri wake nĩ woneka phosphorus ĩ thĩ, akongerera fertilizer ĩrĩa ĩna phosphorus nyingĩ ĩkambata igũrũ nĩgetha mĩmera yake yanjie kĩ na mĩri mĩega. Nĩ wanyita? Aya, yarĩkia kwambata rĩ, mathangũ mũno rĩ na kĩrĩa rĩ na irio ciarĩkia kumĩra rĩ, he ũndũ ugaga andũ makiuga top dressing. Ĩbataraga nitrogen. Tondũ mathangũ mũno nĩ mabataraga kĩrĩa nitrogen. Rĩu wahota gũkora ũrĩa mũrĩmi ũyũ ararĩma tiguo ũyũ ararĩma. Tondũ we ũkĩrĩma waru, waru mũno ciendaga phosphorus tondũ nĩ mĩri, nĩ roots. No matharũ rĩ, matharũ marenda nitrogen nyingĩ tondũ nĩ kĩ? Nĩ mathangũ. Still rĩ, ũmenye mathangũ mau marĩ kĩ? Marĩ ona mĩri. Na waru iria cirĩ ona kĩ? Cirĩ ona mathangũ. Cirĩ ona mathangũ. Wow. Rĩu kũu nĩkuo tũmataraga. Warĩma hau mũrĩmi arĩkia gũkĩhanda fertilizer ĩyo akĩhũthĩra na tĩri wake nĩ ũkũrora okorwo nĩ ta haha nĩ ngũkuonia. Nĩ ũrora thumu ũrĩa wĩ tĩri-inĩ. Nĩwona? Organic. Rĩu ũngĩrora rĩ no wone thumu waku nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini. Rĩu ũkarora thumu waku either okorwo nĩ mũnini kana nĩ mũingĩ. Nĩwanyita? Rĩu ũgakĩ advise mũrĩmi thĩinĩ wa statistics iria ciheanagwo ũngĩaga gũthima tĩri magetha maku nĩ mathiaga thĩ na 30% to 60%. That means ũngĩthima tĩri nĩ ũndũ wa gũkontrolwo nĩ kĩrĩa rĩ nĩ guidelines cia andũ arĩa mathimaga tĩri rĩ, nĩ ũhotaga kũ apply fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire. Na apply fertilizer ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo wagethaga makũnia 10 nĩ wongagĩrĩra ũkagetha makũnia 16 17. Ũgoka magetha maku mongererekete. Tondũ ũthiaga na guidance ĩrĩa he phosphorus nĩ ũrekĩra, wakinya nitrogen nĩ ũrekĩra, okorwo nĩ gathumu nĩko ũrekĩra. Nĩ wanyita? Rĩu hau nĩho tugaga agronomist akĩguide mũrĩmi nĩ ta ũrĩa ndagĩtarĩ agaidaga mũrwaru. Wathiĩ thibitarĩ wĩragwo ũthimwo ũgacokia kũrĩa ũgatwara. Ta rĩu Fadhili Soils nĩ marathimire, mararĩkania, maratara mũrĩmi ũrĩa maramũtwarĩire nake aratũrehera. Rĩu na ithuĩ twanjanagia na mũrĩmi haha kuma hau tũgatwarana nake nginya akagetha. Tũmũgaidaga kũrĩ mathĩna maingĩ ma ũrĩmi tondũ to fertilizer yendekanaga ningĩ ũrĩmi-inĩ, kũrĩ ona ndawa. Ũkĩrora mĩmera rĩngĩ nĩ ndĩe, kwĩna nyamũ ciĩtagwo tũtambi cia mĩthemba na mĩthemba. Hihi nĩ harĩ icigo bũrũri-inĩ to nginya ũthime tĩri? Ta rĩu ũngĩthima handũ wone pH yaku ĩ thĩ, Mũrĩmi ũrĩa ũtarathimĩte apply fertilizer, ũngĩkĩra fertilizer ĩthiaga thĩ wa mĩri. Yathi thĩ wa mĩri, mĩri mũmera waku waruta mĩri ndĩkinyagĩra kĩ fertilizer ĩrĩa. Rĩu ũkoraga irio ciake citinakũra na nĩ arekĩrĩte kĩ citinakũra ũrĩa kũragĩrĩire na nĩ arekĩrĩte fertilizer. No hĩndĩ akarĩkia kũgetha rĩ, arĩkia kũgetha rĩ, wahota kuona mũrĩmi nĩ arĩkia kũgetha, kwaura mbura harĩa arahandĩte ria rĩgakũra ria rĩigana ũguo rĩnene kwĩ mũmera, kwĩ mĩmera, akaiga harĩa nĩ hanoru. No nĩ tondũ fertilizer ĩrĩa ndĩahũthĩkire kwĩ irio, ĩrathire kwĩ ria, yathi kwĩ ri kwĩ ria, tondũ ihinda rĩayo rĩtinakinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. So kũnora rĩ, ndigwĩciria he kũnora gwa tĩri unless ũthime. Gũthima tu, ũthiĩ gwa bathiri, ũthimĩrwo tĩri, ũreherwo resort. Rĩu ici nĩngũhota kwĩra mũrĩmi ũyũ atĩrĩrĩ, harĩa nĩ hanoru na kũnora nĩ nutrients iria ciĩ hau, iria ciĩ hau. Nĩwanyita? Rĩu wone harĩa hena ria, harĩa hatirĩ. The more handũ harakũra ria rĩ, the more noguo hangĩgĩkũra irio. That's the logic. Alafu rĩu nĩ ũgũkora mũrĩmi ũtathimĩte tĩri ahũthĩra tani 2 cia fertilizer, no acoka athimĩrwo tĩri rĩ, arĩhũthagĩra tani 1 kana tani 1.5, aka reduce. Tondũ rĩu ũmenye wĩkaga gĩthukio. Nĩ ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ chemist, ũkagũra painkiller, ũkanyua, ũkagũra tũrĩa ũkanyua, no no ũkũhũthĩra mbeca nyingĩ. No korwo ũthiĩ laboratory wathimwo rĩmwe rĩ, ndagĩtarĩ angĩkwĩrire nĩ malaria wĩnamo, nĩ typhoid wĩnayo, ũthiĩ ũgũre ndawa rita rĩmwe. Ũcio nĩguo wega wa gũthima tĩri. Ũgwati mũnene ũrĩa hihi niĩ ndĩ ta mũrĩmi ũngĩngora ingĩaga gũkorwo ngĩbuata kana ingĩaga gũkorwo ngĩetha mũtaaramu tawe wa gũtwarana na niĩ ũrĩmi-inĩ? Wa mbere ũngĩaga gũthima tĩri, ndũrĩ kũrĩma ũrarĩma. Ũrarĩma na imagination. Hatirĩ ũndũ ũreka. Wa kerĩ ũngĩaga mũtaaramu, nĩ tawe ũrwarĩtwo ũgethondekagĩra nyũmba. Tondũ rĩu we ũrarĩma, ũkahanda mboco, ũkahanda mbembe, ũkehandania, kĩrĩa ũrahandania, nĩ ũkũgetha. Gũtirĩ mũndũ ũtarugaga irio, no nĩ kũrĩ wapici. Gũtirĩ ũtangĩingĩra riko. Ũtangĩhanda mboco ĩno na ĩmere, no nĩ kũrĩ ma agronomist. Nĩwanyita? Rĩu onawe nĩ ũtwaraga ngari, na nĩ kũrĩ matereba. Rĩu ũguo nĩguo ũgwati wa kũrĩma ũtarĩ na mũtaaramu na ũtagerete makinya. Tondũ wa mbere production yaku ĩgũka, angĩkorwo wĩna mũtaaramu nĩ ĩgũkaga 80% rĩ, ũtarĩ mũtaaramu ĩgũka half of it or less than that, or you lose. Ũguo mũrĩmi atige gwĩtigĩra, tondũ ngwĩciria guoya ũrĩa mũnene mũrĩmi akoragwo naguo nĩ kũigua specialist. Rĩu akamenya mabeca marĩa haha ma Ngai ngũita niĩ rĩ. Ngwĩciria ta rĩu ũrĩmĩte ĩka ĩmwe rĩ, ndigũkĩenda kuga ũrĩa bathiri arĩhagia gũthima tĩri ĩka ĩmwe, no ta rĩu ũrĩmĩte ĩka ĩmwe ũgate ngũnia 5 cia mbembe rĩ, kana cia mboco rĩ, kana 10 rĩ, ndigwĩciria no ũcompare na gũthima tĩri. Tondũ korwo ũthimire tĩri rĩ, maybe gũthima tĩri nĩ 5,000 kana 3, I don't know ũrĩa bathiri makĩrĩhagia. No ikũnia rĩmwe rĩa mbembe ũtete o mwaka o mwaka rĩ, nĩ 10,000 na nĩ mbembe nyingĩ mũno, kana nĩ mbeca nyingĩ mũno. So the more ũrathima tĩri, the more ũranyihia production cost. Production cost nĩ indo iria ũrekĩra kũ mũgũnda gwaku. Na the more ũrona ataaramu maragũteithia. Tũtirĩhagwo goro mũno. Ona ta rĩu gũkũ gwa ithaga tũtirĩhagia, tũheanaga kĩrĩra tũhũ, na andũ nĩo maranyita na makarĩma. No rĩu gũkũ nĩ matemo tũmaheaga. Matũbatara rĩ, tuonane thutha wa hema. Nĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya mũingĩ Ithaga TV. Ciũria iria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio na no ũkorwo ũkĩenda agronomist witũ akorwo agĩgũcokeria, twandĩkĩre harĩa harĩa haragĩbatara consultation, no nginya mũkĩonanĩre na harĩa thutha biũ, to thutha wa hema, thutha biũ wa hema, nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩka. Kana no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera SMS, namba ĩyo ĩ hau ya SMS. Kiugo kĩa mũthia ũngĩkorwo ũkĩenda gũtara mũrĩmi nakĩo? Cama wa ũrĩmi tugaga nĩ gũthima tĩri, wanjie na tĩri na wone mũtaaramu. Kiugo kĩa mũthia nĩ ngwĩre warĩma ũtekũhũthĩra maũndũ maya mothe, production yaku nĩ ĩgũthiĩ thĩ, na wamahũthĩra nĩ ĩkwambatĩra. Gĩra gwa Bathiri Soil ũthime tĩri, warĩkia gũthima tĩri wethe ataaramu to Kariũki wa Njambi, ũmanengere magũtware kũrĩma, na to mboco kana mbembe, indo ciothe kũndũ guothe ũrĩmaga. Pima mchanga, soil analysis, ũcoke wĩke kĩ? Ũkĩtũrehere warĩkia gũtũrehera niĩ no ũnyone wa Ithaga TV gũkũ gwa Cama wa Ũrĩmi na namba yakwa nĩ 0721 626605 0721 626605. Kariũki wa Njambi, Cama wa Ũrĩmi, agronomist, ndagĩtarĩ wa ũrĩmi. Tuonane Jumatatũ. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ witũ agronomist Kariũki wa Njambi nĩ ciugo njega iria wakorwo ũgĩtũnengera. Mwĩroreri wa Ithaga TV Cama wa Ũrĩmi, ngwĩciria tabarĩra ĩno ya mbere nĩ ya kũhingũra meciria na mandandũka makĩria. Wamenya atĩ tĩri waku ti kũrumwo, ti mũgambo wa arĩa mathiagire tene ũtũmaga irio ciaku itigakũre. Nĩwe ũtendaga gũthimĩrwo tĩri ũmenye nĩkĩĩ kĩngĩhandwo kana nĩkĩ ũbataire nĩgetha magetha maku makorwo makĩongerereka. Wĩigue Cama wa Ũrĩmi. Reke tũcemanie kiumia gĩũkĩte mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ, tũgakũrehera ataramu aingĩ arĩa marĩtũheaga mawaitha kana ciugo cia bata cingĩtũma magetha maitũ makorwo makĩongerereka. Ũhoro wa na gĩkinya hau ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Niĩ mwĩthĩra andũ wa mbarĩ ya hwaĩ gĩthaku kĩa Wanjikũ ngetwo njamba ya Warubaga wa Home wa Ndĩritũ.